Ndukae kwerekera na waganu-ini amu niguo uyu thurite andu ha guthinika ugiakorirwo rumbuitie waganu na ngoro yaku mathani ndari hindi angiakuiguire ningi gwakorwo guoko gwaku gukumbatirie waganu uthengie hanene nawe. Praise God. Muthenya muthenya mwega, muthenya mweru, muthenya wa kirathimo. Tugaga atiri thiini wa nikio kiigaga. Ngai witu ni muthingu, Ngai witu ni mwihokeku, Ngai witu ni mumandu, na Ngai witu ni ahotaga. Tarorei urekete maundu mega. Muthenya wa umuthi ningi ni atukinyaniria. Guku mitambo-ini ya nikio kiigaga. Ati muiko ugiria atiriri. Kinya kiritina nikio kiigaga. Muthenya wa umuthi ndina mugeni murata wakwa mutungatiri. Na ndirakwiriria atiriri. Tutiriukaga na mutungatiri haha. Tukauma uria tukire tondu guku kwanikio kiigaga guku nikuo mirimu irahonwo guku nikuo mathina marathirira guku nikuo aria ngoro ciao cinamite cirainamuka. Atiriri ndureke nyambe kumenyithania na murata wakwa mutungatiri ni karibu sana. Asante sana mwathani roho bwana asifiwe sana. Nuoka guku ndi guku riu nuiguite ngumo ni njiguite na ngamenya na nikio ndi guku tondu nikio kiigaga guku mitambo-ini ya nikio kiigaga guku nikuo ndi riu ri yes tunatarapo guthii na mbere wa mbere ndacokia ngatho thank you ni undu wa uguo yes guku mitambo ya nikio kiigaga twitikirekanire niguo wetikira tukurugamia maundu maku mothe uke nigetha twambe twarie na mwiroreri witu na wanjira ati ni uiguite ngumo ya nikio kiigaga TV wauga onawe no guka no wende uke warie ciugo igiri thiini wa mitambo eno niguo tamba wiri andu uria witagwo na njitagwo uria uikaraga uria wikaga aya njitagwo Pastor Peter Mwangi njikara kundu gwitagwo Njiro kuria mwena uria ugithie na Kagundo ni ma na currently ngoretwo ngihujia na kanitha wa Jubilee Restoration Christian Church we haria Njiro yes hau niho muraheanirwo uhoro wa Mwathani Jesu na bishop witagwo Josephat Njoroge yes mutungatiri Mwangi ni weka wega Ngai arokurathima tutanamba kuga undu o wothe ni ndirenda ututaurire kana utwire we wire waga atia thimu eno iragwo ati kinya kiritina nikio kiigaga kuringana na uria njiguaga ngumo ya ritwa riu ri kana uria ndatariirio kuma ndirio munini nikio kiigaga ri ni kuga ati kinya tondu kiari kinya kiritina kiri na njikariro nikio kingihota kwiga wega ona ungikiiga gitingigwa uguo gitari ni gikugwa gwitunya twiho twi njikariro njega muno na gwitungi tu ona ungikaiga uguo no kagwire gagithii no uge ni guka karoka ona micini ona ciana ni kuri twi njikariro na ni kuri tungi tutire njikariro wewe hari undu wanjuhigia tondu ukoraga oria mwana aragimara ni ukoraga ungi ni aganjikariro ni undu wa uremi uria enaguo thiini wake ti njikariro riu physically njikariro ya mitugo uguo no nginya tukorwo na njikariro nginya ciana citu no nginya ikorwo na njikariro ona ithu atungatiri ri no nginya tukorwo na njikariro ni kuri me njikariro me mitugo miega me mikire ya maundu mega no ni kuri angi matumaga wauga we mutungatiri ni furaha wauga we mutungatiri andu makoria wako ehuguro akiroreke tuone njikariro ehuguro oguo njikariro ni mitugo atiriri mutungatiri Mwangi Ngai akurathime muno thank you tondu ni watuma njuhige na njira ingi ndona atiriri to kinya giki nginya mitugo nginya makanitha-ini nginya micii-ini nginya tukiaria na tunua nginya tugithii na mithire itu nginya mihumbiro no nginya tugie na njikariro Ngai akurathime muno amen riu ri mwiroreri witu twina mutungatiri Mwangi na tondu mathaa matiratwitikiria
na ndirakwirire andu ni marang'eng'ana muno aro muthuri umite kundu kunena muno nigetha oke mitambo-ini ya nikio kiiga andu ni marang'eng'ana muno na kuhura thimu tugwika atia tuke mitambo-ini ino anene na atongoria na ateti ni marenda guka haha na wana biashara na to ningienda ume mitambo-ini ya nikio kiiga utaheanite kiugo kia Ngai ukwenda twire mwiroreri witu atia kiugo kia ndagika imwe ngwenda kwira mwiroreri atiriri kirikaniro kiugaga thiini wa Thaburi 23 ati Jehova niwe muriithi wakwa. Oh, hallelujah. Ndire kindu ingiaga kiega ungirithio ni Jehova ri nduri kindu ngiaga ungirithio ni Jehova ri muci waku no urugame. Amen. Ungirithio ni Jehova ri maundu maria makugiaga no matige gukugia. Amen. Tondu Jehova angituika muriithi kiria waga niari kuheaga kiria kianyiha niari kianyiha o toria muriithi athiaga gwetha nigetha arehere mburi ciake niguo uguo niguo Jehova ari gwikaga koguo muthikiriria wakwa muthenya wa umuthi mwiroreri wakwa muthenya wa umuthi tua Jehova muriithi waku. It is true. Na ndukaga niguo wanyihirwo agoka akaingihia niguo hindi ya gwathiite maundu mataragira muriithi uyu ri ni tondu ringi hau niho muno nikoraga maundu ni mathukire muno akandeithia agakurithia na ndukanyihirwo atore cukuru rugaga atiriri Jehova Ngai niwe muriithi wako ndiri kindu ingiaga kiega athithagia kuria kwina nyeki nduru na mai maria mena uhuruko uguo ri Ngai uyu kana Jehova uyu ri ona no akurie nyeki weri-ini nigetha andeithie kuria kwina nyeki nduru gutiramakania station iyo ri andi gutiramakania tati njitikire kurithio ni Jehova mwirori no igwa ciugo ici tondu kuria andu ingi mararithio ni andu kuria andu ingi mararithio ni undini niguo kuria andu ingi mararithio ni mitugo yao igakorwo yanire tayo iratuma marithio kana mone gia kuria ugakora mundu ni atwikire murahuo mundu ni atwikire mundu mwi to ni aregire kurithio ni Jehova uguo Jehova Ngai niwe muriithi wakwa ndiri kindu ingiaga kiega tondu andeithagia kuria kwina nyeki nduru na mai maria mena uhuruko uguo ri uguo ni kuga atiriri Jehova ndetikira Jehova andeithie ri ndiriaga gacati kega ndiriaga gakaratu kega ciana ciakwa itiriaga gia kuria ungiaga ndaguthaitha so long as ndetikira kurithio ni mwathani ugutiri hate akiugo kiu ngutiri na kuga atiriri hindi ya warithio ni Ngai ni ugacagira uguo ti tuhu warithio ni Ngai nduritangikaga ngoro aca tondu wina muriithi niguo warithio ni Ngai niguo andu ni mari